developed countries na developing countries. Developed countries ni mabũrũri marĩa makũrire magikinya level the rate of growth igicoka thĩ. Nĩguo he mũhano ta rĩu twĩna mũhecimwe ũrutĩte wĩra mũno wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro kũrĩa Kĩharũ. Thukuru o yothe ĩna tairũ na kwĩna kaburo. In fact kũu kinya gĩthomo nĩ gĩa bure kinya gĩa secondary school o gũtirĩ mũciari na arutwo makarĩa. Nĩ tũassume Ndĩndĩ Nyoro nĩ acoka next time MP. Ura expect arute wĩra ũrĩkũ? Nĩ ekũruta wĩra but the rate of development ĩgũkorwo ĩthĩ harĩ mwaka ũcio. Hau ndĩrenda Wanjikũ anyite. No ũngĩrora list ya mwana mũkwe list ya county icio wathoma rĩ nĩ county iria ikoretwo Jangwani iria itarĩ ciakũra ira ndumaine. Ũguo tũngĩgwa tohoro wa rate of growth rĩ sina rate nene mũno nĩ ta America to compare in terms of growth rate to compare na Kenya. Kenya ni gukora atiriri ni rero rate ya gukura iguru no when it comes to economy na GDP ri twi mairo ngiri nyingi ngauga atiriri Marsabit na Turkana ri ni kuria wonaga kinya ciana cijaga ni kuria wonaga irathi ni mbaigo ni miti uguo kundu kuu koro muthenya mwaka umwe no gwakwo irathi ituike ni ciekwo cia development that is a growth. Ni makinya handu mahetoke cia kirima ni hinya to be honest ni hinya tondu ni hinya honestly ni hinya no undu ucio nduhete nduhete andu a kirima undu wa kurelax to taru kwaria ma to be honest ni ungijuria Murang'a ikurutitwo wira muno to be honest ni gabanda Kang'ata for one ECD ciothe ni twikine igaruritwo ni njeru no mena thaitwa thomaga imitari kinya mirango farafara kinya kaunti ni ekira minyamu mareta sijui town hot mathibitari ni araka muno kinya turekirwo hake na thimatima giri yana diriri gutigana muhano tocio mundu MP gwitu Ndĩndĩ Nyoro Kĩharũ ureciria ngicoka tamuri uma compare na mundu wituruka nari irathi ingi angiakaire kuna kinyania kiritairo ngauga uguo hindi KNBS yo gitwira ri ni abatete gutwira atiriri make better in terms of GDP can turian the developing county na ithuĩ tukorwo twi developed counties. Ndika no hote gutariria ndeto wega uria mundu gwitwo engineer mitariria ni hau ni ngwenda kunyitania nake igana kwa igana uguo iga niguo tutingĩringithania na Garissa na Isiolo uthini wa mbere icigo-inĩ citũ cia Kiambu Murang'a na kuria kungi koguo ndiranyitania nake igana kwa igana tondu uthi wa nambe ni ukoretwo ugiuka gwitu miaka mingĩ koguo injini ndugeciria ati no kuregana ndeganaga na maundu ma